muthenya wa Tuesday ndaugire ngothie kurugama na imwana cito Gen Z ni undu angikorwo ndingirugama na andu ma miaka yakwa kwerio na nyone ngohota kumutetera koguo nikio ndaugire wa mbere uguo ndathikiriria andu aitu uria marauga no nginya nugame na imwana ici na ona president ira ni araugire ati Gen Z ona mu ni meguthikiririo mugambo wothe wa mukenya no nginya uthikiririo ni undu bururi uyu ni witu ithuothe na no nginya twitikire kwaraniria getha Wanjiku nake ndakahinyiririke kana ni murenda Wanjiku ahinyiririke ni mwauga njikare mwena wa Wanjiku ni mwanjira andu ma kamuthanga njikare mwena wa Wanjiku kwina hindu mukerira guthura gaceri njikarite mwena wa Wanjiku onani mwigage gaceri mahoya-ini ni undu utongoria ni muritu nuigwo kwina kundu turarumo tugetwanga ki ni undu wa gukorwo na murugamo wa Wanjiku no ndiramera mathii na mbere kurumana no kaiguo ya tutingigura ona mangirehe na nguni ya tutingigura ona mangituhe bure tutingigura ni undu ithue ni tui na gaceri nioi agoka guku gukora Wanjiku wa Kirinyaga na nikio hindi ria mubunge wothe Kirinyaga county arathire guikiria finance bill kura nie ndiraugire nguthie nugame na Gen Z ni undu namo ni mabatie guthikiririo na wakere njuge ona rucio uguo mathenge auga ni undu nie ni mwagithomithirie ndi wakiri ngakorwo haria Central Police Station ngihakikisha imwana cito iria cianyitwo ni ndiracitetera ni undu kwina bata kuhakikisha ati thabari ino turathie twi hamwe ithuo na tungimutiga na thutha andu aitu tungikorwo tugithie thabari ku kwina kundu tungikorwo tugithie na ni undu ni inyuĩ murĩhaga igoti no nginya twahakikishe ati mugambo wanyu mwaria ni uraiguika na ni uraheo gitio na nie ni nguga ni undu kwina mbunge mararumana muno makiruma gaceri na magitonga na aria angi aria mararegire kana marareganire na finance bill na ndiramera maturume no maririkane Wanjiku nowe magakora guku ngiraundi ti mundu ungi no Wanjiku magakora na ndimere gaceri ndendagirio guoya okorwo ni nyendagirio guoya ona andu makirinyaga matingiathurire na andu makirinyaga matithuraga iguoya kana ni muthuraga iguoya inyue muthuraga njamba ciui gutetera andu oguo gaceri turakwira imwana icu ciranyitwo cigaikwa Central Police Station bara Nairobi imwana icu ni citu kana ti citu na imwana icu aciari a manjira atiriri me thutha wa imwana icu muthutha wa imwana icu kaa muti thuthao ni mwatumaga ceri rucio athii arugame nacio makithi kuthiururuka kuo makiuga reject finance bill ni mugaga ceri ekare namo na kithi matiganene na imwana icu na kitirika rimwe gaceri na kite generation cionake athii ekare bau na imwana icu cianyitwa gaceri ukaruta kindu makauma na mbiru na ndugetikirie imwana citu cikome thiini na ithuĩ tuuga tuvana andu makamuthanga na ndia ithuĩ tutianatumana finance bill ithie vitukue ithuĩ tungiroririue tu mbunge iyo mungithura yes kana no ati mungithura yes kana no mwera gaceri akathure yes kana no mwera gaceri akarugame na imwana cianyitwo agaciruta atuĩke wakiri wao na ndakamarithie kanyamu tondu ni marika rimwe na nĩaraugire na twenda kumenya rucio kana ni kurugama niguo ngetarĩra gĩcimo kũrĩa iguitwo rũgongo inyuĩ mũkebanga na wanyu ndaiguire auga atĩ OMP OMP arambia gũciringi mirioni igĩrĩ nĩgwatuĩka gũtuainasubiria tauga yes akaruga Wanjiku tondũ Wanjiku ithe tũtĩkana mũgakũmũthe no na warĩa mirioni igĩrĩ mayanga inyuĩ ũgatukora gũkũ gwitũ Kirinyaga kana ae kindu ikaa ugu twendu twakuthurira na watekanya na andu aria magakuririkanaga kana atia